Niciarikia kwihanda wega thaa ithatu naguo uyu ni mutamburuko wa mohoro twagiuka na kiondo kia ihuru kia mohoro maitu no reke twambe tumurike mamwe ma maria tukuhariirie. Mamwe ma maria tukuhariirie mutamburuko-ini wa mohoro. Twethina-ini fiu tukarora nako kana twinako. Andu atatu kurago na njira ya kuratho na mushiga mwena wa Laikipia makirumanira na mahiu mao maria marayitwo. Andu ngiri magana meri mairi magana matano ma 18 nio meyandikithitie taikia kura kwa ihinda ria kiumia kimwe kihituku mugaru na matanya ma IEBC ma kwandikithia andu milioni 1.5. Na githagathago gutumuka barabara-ini nene ya kuma na Manga guthie Nairobi thutha wa rori imwe kugutha na kuraga mburi tanyihiire 15 na kwamburura marakara ma areithia mwena ucio. Na turi na rugano rwa mwanya twiguthathaurira kana kuri na mweke wa huraniria o president kwamura mutumia areta munini wa president na uria undu ta uyu ungicenjia karata ga githurano kinene giukite. Tugakihoka ni wagetidia wega kuria guothe ugikiri oro ringi tukwamukire thiini wa mohoro maitu nigeto Nungari wa Kamau na ndigikire nyika metha-ini itu no tauri na njira ya ciiko twikire na wagaki wa muthoni. Andu atatu ni moragitwo na njira ya kuhurwo rithathi tura-ini ria Mbogo-ini wodi-ini ya Githiga kaunti-ini ya Laikipia. Andu atatu aya matunganire na gikuo kiao hindi iria marageragia gukinyira mahiu mao maria marayitwo undu uria utigite ikari na wagagu munene riu makienda thirikari itikire kuongerera ugitiri na watongoria makiendekethia thirikari itikire kurugamirira garama ya muturire ya aria makuireirwo ni endu ao. Francis Mwangi wa Wawira na ripoti ino makiria. Tharikira cia uici wa mahiu wadi-ini cia Oromorani na Githiga kaunti-ini ya Laikipia itironeka gukorwo ikihoroha ica ikuhi ona thengia wa thirikari gukinyiriria ni heanite ugitiri wa kuigana. Mitu ino ithameire mwena wa Githiga gukirikana ni kumana na kunyiha kwa namba ya mahiu mwena wa Oromoran na mutugo wao wa kuiya na kuraga nduhana guthira. Micii itatu itura-ini ria Mbogo-ini riu itigitwo na kiriro hamwe na maithori maingi thutha wa athuri ene kuo kuhurwo rithathi na gukua hindi iria marageragia gukinyira mahiu mao maria marayitwo. Na Jane Kiptunui ari umwe wa atumia aria matigitwo maria ndigwa akiuga atigiirwo mudigo munene wa ureri wa ciana ciao kiriro ta kiria kiri na aria angi. Mimi ndio nimeachwa na hiyo watoto na sijui hata nitawalea na nini. Na sina namna ingine ya kufanya, sina pusi, sina ng'ombe. Iria ni ciana ciatigwo itari atia mutimia mwene giikaro giki ni mwana munini muno egwika ciana ici atia. Thigari iria citu ni thigari 5 tu nicio twina cio. Thigari 5 ri cingituteithia naki? Atumia guku maugite ngoro ciao no maithori irarira kuona athuri hamwe na ciana ciao no kunino maraninwo makoni maya marithathi ari wira wate guku gutire na thayo. Kirwa kwina operation irekwo Laikipia Nature Conservancy nginya ndagika no mwi haha ng'ombe cioire kuo na ni twerirwo ng'ombe ni ciarutwo kai ng'ombe icio cire ciao. Face enough andu aitu matigukua ringi turoka we belong to Laikipia kana Kenya kana ithu turi ageni. Atongoria guku matongoretwo ni mumbunge wa guku Patrick Mariro augite ni matetete o kuigana riu makiendekithia thirikari etikire guteithiriria andu aria morageirwo endo ao. Operation gutie operation ireko. We need action. Wenda jeshi uke guku neti ukorwo iguru ithie ground kana ehuthire air force whatever it is ito ici ciehere. Mekora tukurora kana guthama tuguthama kana gugutura tutire na thayo biu itura ririto riu athurire twaninirwo ni otegemeo itu na ruo ruria twina rwa ihinda riri
nä rå ritå må no na nä ruo tå tigätwo tå tirä ng'ombe tå tirä mbåri tå tirä nginya rä u athuri a ciana citå tå tigätwo guo. Aikari aya nĩ mekĩrĩire nganja bĩrĩgĩceni ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gĩthaka-inĩ kĩa Laikipia Nature Conservancy, makiuga ona thengia wa thirikari kuga mahiũ mothe marĩa marĩ gĩthaka-inĩ gĩkĩ meherio, ũndũ ũyũ ndũrĩ wakinyanĩra. Maugĩte thirikari ĩbatiĩ kũmahe ũgitĩri wa kũigana makĩandĩkithia mongerero maobitha a borithi mwena ũcio, kuona marĩ ona ceceni igĩrĩ cia borithi nĩguo kuoneke kana thayũ nĩ ũgũcoka. Nginya ona gĩthurano tũrarigwo nĩ ta kĩkĩu na tũtikuma gũkũ no ithuĩ tũtigathurana tondũ bata witũ nĩ ũrĩkũ. Kari nerwo biũ Uhuru wa Kenyatta oke atũteithie twĩ thĩna-inĩ biũ tũkarora nakũ kana twĩ nakũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Gĩthĩga thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia, niĩ na niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira. Riboti ya kĩeha tũgĩkĩhoke thirikari ũndũ ũmwe na honge cia ũgitĩri nĩ gũgĩka kaũndũ mwena ũcio. Kamĩtĩ ya ithurano na mĩakanio IEBC no ĩthiĩte na mbere kwandĩkithia namba nini ya ikia kura kwa ihinda rĩa thikũ 7 makĩhota kwandĩkithia andũ 2,200,518 tu handũ milioni 1.5 ta ũrĩa maratanyĩte. Kaunti ya Kiambu, Murang'a, Kirinyaga, Embu na Laikipia nĩ kũmwe gwa kũrĩa andũ mataneyumĩria kwĩyandĩkithia ta ikia kura. Ũhauku wa ũgitĩri kaunti-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ andũ kũng'athĩria mĩhang'o ĩno ũndũ ũmwe na wagi wa ibandĩ gatagatĩ ka mbeũ njĩthĩ nĩ imwe cia itũmi iria IEBC ĩgwetete ta imwe iria citũmĩte andũ kwaga kwĩyumĩria kwa ũingĩ ta ũrĩa riboti ĩno ĩratũtarĩria. Kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũyũ nĩguo kamĩtĩ ya ithurano na mĩakanio IEBC yarugũririe mĩhang'o ya kwandĩkithia aikia kura erũ, no kiumia kĩmwe thutha muoroto wa gũkinyanĩria andũ milioni 1.5 arĩa mararĩ mandĩkithio guothe bũrũri-inĩ ndũnakinyanĩra. Mũingĩ kũndũ gũtiganĩte ũroneka kũng'athĩria rĩtana rĩa kwĩyandĩkithia na gũkinyĩria rĩu kamĩtĩ no ĩhotete kwandĩkithia andũ 200,518 tu guothe bũrũri-inĩ. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩtũmirwo nyũmba-inĩ cia mohoro nĩ kamĩtĩ ĩno, kaunti ya Samburu, Elgeyo Marakwet, Wajir, Nandi, West Pokot, Mandera, Baringo, Turkana na Tana River nĩcitongoretie wĩyandĩkithia-inĩ ona gũtuĩka namba yao ĩrĩ thĩ. Unaweza kuwa na serikali lakini haiaminiki. Sisi tunataka tuwe na serikali na viongozi ambao wataaminika. Na ndio kwa sababu tunasema mchukue kura na mchague viongozi ambao mtaamini. Mwache mtu hata mmoja nyumbani. Mchukue kura, msimame imara. Gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, kaunti ya Kiambu no andũ 2,338 tu meyumĩrĩtie mũgarũ na ũrĩa IEBC ĩratanyĩte kwandĩkithia andũ makĩria ma 300,000. Kaunti ya Murang'a rwĩmbo no ta rũrũ kuona itanya rĩa IEBC rĩrarĩ kwandĩkithia andũ 191,545 ona gũtuĩka andũ 3,259 tu nĩo mareyumĩririe. Kaunti-inĩ ya Nyeri, IEBC ĩrarĩ yandĩkithia andũ 1,148,995 no andũ 1,915 no tu mandĩkithĩtio. Kaunti-inĩ ya Nyandarua andũ 1,652 nĩo mararĩ mandĩkithio, no thikũ 7 thutha andũ 1,495 no tu mareyumĩririe kwandĩkithio. Kaunti-inĩ ya Laikipia kuma na ũhauku wa ũgitĩri thĩinĩ wa icigo ngũrani andũ 1,668 no tu mandĩkithĩtio. Kaunti-inĩ ya Embu na Kirinyaga andũ 2,102 na 2,376 mũtaratara-inĩ ũcio. Gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya kĩrĩ na ikia kura matanyihĩire milioni 7 na mũbango wa atongoria ũrarĩ gũtigĩrĩra namba ĩno nĩ yambatĩra nginyagia milioni 10 gũkinyĩria gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte,
ona gũtuĩka kambĩini iria cikwambĩkwo kũhinyĩrĩria mũingĩ wĩyumĩrie nĩcio ikuga kana ithabu rĩrĩ nĩrĩkũingĩrana. IEBC irauga ũhagũku wa ũgitĩri icigo-inĩ ngũrani ta Laikipia na Baringo, wagi wa ibandĩ gatagatĩ ka mbeũ njĩthĩ nĩ imwe cia itũmi iria icũngĩrĩirie andũ kwaga kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Kamĩtĩ no yongereire kũrĩ na icigo imwe mĩhang'o ya wandĩkithia wa kura ĩtaratwarithio na mbere, kuona kũrĩ na macira mahandĩtwo igoti-inĩ megiĩ ithurano, kwa mũhiano gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambaa kaunti-inĩ ya Kiambu. Munini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ ũkĩrĩirie anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa wendia wa maguta, akĩmagweta ta kĩhumo kĩa mĩnyamarĩko ya thogora wa igũrũ wa maguta gũkũ bũrũri-inĩ. Kũringana na Ruto, ikundi cia tũrĩa nĩme nĩcio ikoretwo igĩathana igũrũ rĩgiĩ thogora wa maguta, akiuga atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũĩkaine nginyagia nĩ arũgamĩrĩri a ministry iria ikuruhanĩtio. Bataru wa Mwangi na riboti ĩno makĩria. Ndereti ĩgiĩ thogora wa maguta rĩu nĩ rurumũrĩtwo werũ, munini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto rĩu akĩorota thirikari nĩ kũrekereria tũrĩa nĩme gwĩtũtũra na thogora ĩno, ũndũ ũrĩa ũtigĩte Mũkenya na mbĩgĩga ya thogora wa igũrũ wa maguta. Akiaria hĩndĩ ĩrĩa gũcemanĩtie na Kenya kuma kaunti ya Murang'a gwake mũciĩ mwena wa Karen kaunti-inĩ ya Nairobi, Ruto nĩ oroteire ministry ya maguta ũndũ ũmwe na ministry ya mahinya nĩ kwaga kũgitĩra Mũkenya, gũkũ akiuga ministry ici ikoretwo ikĩrorera Mũkenya akĩhatĩrĩrĩka mweri thutha wa ũrĩa ũngĩ. The corruption cartel at the Ministry of Petroleum should explain to Kenyans why dealers have increased their profits from 9 shillings to 12 shillings. It is not even about the taxes. It is about the corruption in the Ministry of Petroleum that is aiding a few companies to make super profits. Ningĩ Ruto nĩ amenereirie nyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ, akiuga thogora ya maguta ĩkoretwo ĩkĩhingĩrĩria onjoria aingĩ na njĩra cia kĩriga, gũkũ akiuga rĩu ĩgwatĩirwo na onjoria amwe, ũguo wĩyathi wa mathogora matiganĩte ũgĩkunderio. The market must be liberalized. We cannot continue to have a market that is protected for the benefit of a few people making super profits and millions of Kenyans suffering. Kĩũria kĩa nũ rekereirie Mũkenya na kũmũtiga mũtondo-inĩ ũyũ wa mathogora ma igũrũ harĩ maguta gĩkoretwo gĩtarĩ na anja, atongoria na honge cia ũramati wa thogora ĩno makĩorotana hatarĩ na kĩhonia gĩkinyanĩirio. Minister Charles Keter ũrĩa ũrakoretwo arĩ gatagatĩ-inĩ ka ndereti ĩno nĩ ũmwe wa maminista arĩa makoretwo magĩthamĩrio ministry-inĩ ingĩ, akĩeherio ministry-inĩ ya hinya ĩrĩa arakoretwo anyitĩrĩire kwa ihinda. Kiumia kĩhĩtũku minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i nĩeranire kũrĩ ya Kenya kũnyihio gwa thogora ũyũ, akĩranĩra atĩ ndundu ya maminista nĩrĩkĩtie gũcemania na gũkinyanĩria ũndũ ũyũ. You will see when the next review happens that as the result of the many actions that have been taken, you will see some reductions in the cost of fuel as we go forward. I mean, government never makes promises in vain. Kwa ihinda rĩrĩa Kenya momĩte ona wetereri kuona kana hihi mathogora maya nĩ magũkorwo makĩnyihanyiha, kuona rũhonge rwa ũramati wa thogora wa maguta rwa EPRA rũkirie kwanĩrĩra mathogora maya ihinda-inĩ rĩa thikũ igĩrĩ ciũkĩte. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru. Mbũri itanyihĩire 15 nĩ ikuire hau cigĩkĩra barabara nene ya kuma Namanga gũthiĩ Nairobi thutha wa mũtino ũrĩa ũkuruhanirie rori ya gũkua maĩ mwena wa Yukos Kitengela kaunti-inĩ ya Kajiado na gũcũngĩrĩria gĩcanjama kĩrĩa gĩtũmire mũingĩ wa mbũrũrũke na marakara. Maabitha borithi mauma na ihinda iritũ rĩa kũhoreria mũingĩ ũrĩa uma na marakara arĩa matigĩrĩire kana arĩa maugire nĩmakorwo makĩoya watho moko-inĩ angĩkorwo matereba matigũkorwo na kĩharĩro. Wambui wa Njũgũna na riboti ĩno makĩria. Nyuma ihinda iritũ kweheria na kũiguithia mũingĩ wa taũni ya Yukos mwena wa Kitengela kaunti-inĩ ya Kajiado ũrĩa ũkũrũrũnganĩte ũkĩenda kĩhoto gĩkorwo gĩgĩthingatwo kũrũmĩrĩra mũtino ũrĩa ũhanĩkire ũgĩkuruhania rori ya maĩ ĩrĩa gũthire mbũri 15 na ciakua hau.
Muingi uyu uria uma na maruru mekwendaga kuoya watho moko-ini magitariria ene mburi icio mahonokire gikuo ciarera mutino-ini ucio kuona ngari iyo igutwaragwo na thibidi ya iguru. Kuna wanyama wanaweza kuwa wanapita na kuna watu pia wanaweza kuwa wanavuka barabara, so inafaa uwe mwangalifu sana, sio kuendesha pikipiki gari kana kwamba wewe ndio uko peke yako kwa barabara. Kuringana na aria meyoneire mutino ucio matariirie mburi icio ciuma mihango-ini ya gukira barabara na nirio rori ino irikanite ikumite mwena wa Isinya irorete Kitengera isiguthire. Ni mbuzi ambayo wengine unaona ni mjamzito, alikuwa anajaribu kuangalia kama ataweza, na wakati kama huu wa kiangazi inakuwa ni uchungu sana na ni vibaya, kwa maana huu mwenye mbuzi amejaribu. Kwanza saa zingine unapata hii mbuzi imeacha tumbuzi tudogo ambaye inanyonya nyumbani. Ni ndeto imenereirio na njira nene ni aikari aria maugite hathara ino iramatunga o riria gukoretwo na ng'aragu matura-ini maya na arĩithia makoretwo magicungiririo guthie kundu kuraya gwethera mahiũ mao nyeki. Hata hivi majuzi hapa karibu Muigai kuna jamaa na karibu anagonge pale. Nikamuuliza ni kwa nini bwana unafanya hivyo? Aikari maugite ni gukoretwo na mutugo wa ene ngari kwaga kuhe arĩithia ihinda ria gukiria mahiũ mao barabara, na uguo makenda gukorwo na gitio amu o mundu ari wira-ini wake, na makiria ma uguo mahiũ maria makuire marenda makorwo makirihwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui. Tugitigana na riboti yo ya Wambui wa Njuguna kwa ihinda rĩrĩ, twĩtĩkĩrie twambe tũhũmũkie oro hanini tu, tũgĩikirie oro hanini ni tũracokereria na mohoro mangĩ. I'll have the honey glazed pork spare ribs, home fries, Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Ino ni kampuni ya Greenland Housing Development Limited. Tuwe kondo gwetagwo Makongo. Tonda gutwara imwe ngomo nginya kuria kirima Mbogo. Yes, na haria tauma haria handu hetagwo Makongeni tuoka hana ndeka 20. Uguo ni handu hakuhi muno. Ino ni barere nyitanitie Garissa Road na Kangundo na niho mugunda witu ri. Yes, mwere ndakinya ngure ndoka very fast. Ndahetoka tauni karetwo Ndonyo Sabuku na gaikaretwo Chereri ndakinya guku. Na kiumia giki ni turatwara andu kuona buroti ici cia phase 4 iria ni guthira cirathira. Na guku buroti cia makire ma 300,000 no thu turakwenderia 280. Tuhurire thimu na no tucere office-ini citu Thikane Victory Plaza 4th floor room number 408 kana Githuragia 44 iguru ria Lexo petrol station. Greenland Housing Development Company Limited, where plots are affordable. Doc, suchapia story. Wase, jana nilikuwa napiga ndirao mtaani. Nilikuwa na 20 bob kwa tenje. Nikauliza, tashindaje vimeja na 20 bob kwa tenje? Kiasi kiasi. Huyu meka kapopa kutoka chini ya ndai ya kadai. Si ubet na Betika ni grand jackpot. Na 20 bob unaweza shinda hadi 50 mili. Nikamshow. Lakini pia sina bundles. Alafu madhawa mayali tokea tu akidai. Lakini na Betika unaweza bet bila bundles. Tulia. So unaweza Betika na mbao ushinde 50 mili bila bundles. Kabisa. Ukibetika unapata more. Pata more na Betika. Hii story imeletwa kwako na Betika, the official sponsors of happiness. Gambling can be addictive. Play responsibly. Not for persons under 18 years of age. This advert is authorized and regulated by the Betting Control and Licensing Board. License number BK281. Betika, jukwaa la mabingwa.
Jemo kuget Go TV ilikuwa decision moja fiti sana kwa life yake. Usitake jua kuget machua mtimam za kucheki futa ilikuwa ngori kuruka na zilidai mam kwanja. Alafu ikajipa. Jemo akawahi discovery moja bigi. Siku hizi zinamshika mtaani akicheza pro na home ground advantage. Get home ground advantage ukijishikia decoder ya Go TV kwa bei nafuu ya 1,299 bob plus 1 month Go TV Plus. Enjoy the world's biggest leagues na cup competitions hii futa season. Go TV, love it. Mwangi wa iria awe raisi wa nchi yetu Kenya. Gavana Mwangi wa iria uria niwe muruiriri wa giti kia president na kiama kia usawa kwa wote ni aroria andu othe Kenya handu ya ruma meyandikithie kura tondu kura citu nicio matharaita maitu makuhuranira usawa bururi-ini na kiama kia usawa. Oroho ni aroria Kenya marugame na kiama kia usawa kiria ruri rwakio ni ng'ombe ya iria. Tuoe kura, tugathura usawa. Kura zetu, usawa wetu. Iwe nchi ya usawa. Usawa nation, Kenya tusonge mbele. Mwangi wa iria. Nitoshokereria na ikerekaria kereria mutaburuko wa mohoro nyambe mureke imwe cia ndumiriri ciaku irio githiete na mbere na gututumira mbere ya tukimurikite riboti ikiri haha yoteti. Mundu gwetwo Ruth Muhuri aikiuga Ngai arogiria maithori acio makihutitio ni ndeto ya Laikipia na thirikari ikimateithiririe. Mundu gwetwo Thomas Risho ni ngatho nidagikiona ndumiriri yaku ndunaikwira ndunakijira kuria ugikiri. Mundu gwetwo Amos Gishamba aikiuga pole ni undu wacio atatu magikwite Laikipia thirikari igitashukie ikinya mwena ucio. Na kimundu ungi ugugitwo okurego mwena wa Facebook Soft Boy Maish aikiuga Nungari tukihoka Laikipia ni gukugia thayo wa gutora kuna nikiha muno kuna andu magite mioyo yao ni ngatho aikiuga twikire hamwe kuma Mawanga kaunti-ini ya Naikuru. Ahuraniri matiganite agiturwa kio president thini wa githurano kinene kia mwaka ukite mathiete na mbere gwibanga na njira itiganite. Imwe ari gwikia ndurumeni thini wa icigo itiganite niguo kumenya no uri no hotekeku wa ugatwika munini wa president ndi ya githurano kia mwaka ukite. Na thini wa kwarira karataga kano kuri na kiuria gia kana kuri na muhuraniri ukamura mutumia areta munini wake na kugigakinyanira undu toyo ni ate mathafu ma wikia wa kura magacejia. Kimani wa Ngũnjiri na riboti ino makiria. Ndama na kadi cia uteti wa githurano kinene kia mwaka ukite cirathie na mbere na kugaruranio. Ahuraniri matiganite ao president makimurikwo na njira nene uria marehariria gukang'ethanira. Na umwe wa maria maraigirirwo kabiro-ini ni uria ahuraniri aya magathura anini ao na ona icigo iria maratanya no marute anini ao. Na matuko-ini maica ikuhi ndereti ya ahuraniri ao president kwamura anini ao kihitahitano-ini giukite ni andandukite na kurehe kiuria gia kana ahuraniri aya no mathingate kwamura mutumia na ningi kana kwina mutumia uharirikite kiuteti. Running mate mutumia no akoe hega ya runi kiuria ni ati ni uriku ni hangirendire mutumia uria urenda guthurwo kana mutumia uria ngithurwo akorwo ena political base ena following dito no matha anakorwo akirwirira na ni mutumia nie ndina hope nake muno even waiguru nake ndina hope nake muno na angi marikuo tondu ni makinyite gikiro tungihota kuuga ati they are nationalist. Na angikorwo gukiri na atumia mangiheo mweke ucio hihi ni atia kwamurwo kwa mutumia arita munini wa muhuraniri wa president kungicejia uria kura citanyitwo gugaikio. Kurehe mutumia ati nigetha guteithia hatiri uteithio ngioka tondu atumia meti no population ire ni atumia no maticagura atumia maroraga haria athuri mari, so it's not a factor at all. No equation no icejie o hanini tu angikorwo ne uko na mutumia tondu atumia mona hena mutumia depending no gakorwo ri hari iguru no mahota gukorwo makivote tondu to mutumia o uguo tu o wikirwo hau
Hatiramenyeka wega kana guthura mutimia ni go translate to numbers unless uthura mutimia wa region nene ta Mount Kenya. No riu haria hangikorwo hari hori ona ti muno na numbers ni muno na wigirereki wa utongorisho kirira legitimacy. You have a more legitimate government. Ahuranĩri arĩa maronekana gũkorwo matongoretie na ũrũmĩrĩri mũnene wa aikia a kura nĩ mũnini wa President William Ruto, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga na mũtongoria wa ANC Musalia Mudavadi. Ataramu makĩonania gũkorwo na woni ngũrani wĩgiĩ rĩciria rĩa kwamũra mũtumia. Mwena ũyũ wa Ruto nĩ njiguĩte makĩaria mũno ũhoro ũcio. Mwena wa Raila nĩ njiguĩte makĩaria mũno uhoro ucio wa ukona mutumia. So we might get to a point where the next government will have our first female vice president. Kirora level ya mari no makorio ni mutumia magukorwo magikatia makigucia nigetha twarane nao, especially kuma Mount Kenya. Andũ tureroragira nĩiguĩte marĩtie maũndũ rĩmwe makarehe gacagaca ũkaigua ai gatia. Na niho haratuma suluhu witu waikare agigoka. Tondu no atimia twi nao utiramenyeka mutimia uyu atongoretie ma. Riu ni turenda ona mwena uyu witu wa atimia mutimia uri uguthurwa korwo na akiambite gutongoria atimia na atimia makamwitikira. Atimia ni makinyete na ni ngwirire makinyete handu ni metikirite ona oni maiganetie na ni maiganetie na he kaundu kamwe ngwenda kwira atumia korwo njogu ni oĩ hinya wayo ndingituraga mutitu. Ona gũtuĩka kũrĩ na moritũ maingĩ marĩa atumia marang'ethanĩra namo marĩa mangĩmahĩngĩca kũrika ũteti-inĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. You'll find that there are more men arĩa mena resources arĩa mahotete gũkorwo makĩyaka gĩsiasa than women. Mutumia gũkorwo agĩtuĩka deputy governor, deputy president wa bũrũri ũyũ witũ rĩ, twĩna mũtino ũmwe ta atumia a bũrũri ũyũ. Nĩ kĩndũ twĩtaga culture kana ũndũire witũ. Nĩguo tũhote gũteithia atumia aitũ rĩ, no nginya twĩke kĩndũ gĩtagwo deconstructing culture and patriarchy. Gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2017 no atumia atatũ mathurirwo marĩ ta gavana, hamwe nao arĩ nĩ gavana Anne Waigũrũ wa Kĩrĩnyaga, mũrunawe wa Kitui Charity Ngilu, na ũrĩa warĩ gavana wa kaunti ya Bomet mũtigaire Dr. Joyce Laboso. Amwe a ataramu makiuga atĩ ũtongoria-inĩ wa kaunti nĩkuo gũbatiĩ kwamba kũgerio ũtongoria wa atumia na arũme me hamwe. Kaundu kau twambe tukagerie na counties. Na nikio wonaga counties twambete kuga governor na deputy governor makorwo marĩ the opposite gender. There is no requirement atĩ governor akorwo na mũtumia tarani mate. Ndũngĩrazimisha andũ matuĩke atĩ no mwaka atĩ mũndũrũme nake akorwo na mũtumia as a running mate, tondũ mwaka akorwo one mũndũ maraiguana na mũndũ mangĩhota gwĩka atĩa kũrithania wĩra. Kwa ihinda rĩrĩ bũrũri ũgũthiĩ na mbere na kũmũrĩkithia ndurumeni ciao kũrĩ ahũranĩri ao president, kuona ũrĩa mararĩra karata ga gĩthurano kĩnene. Bũrũri ũgĩeterera kuona kana rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa gũkũgĩa na mũnini wa president wa mbere arĩ mũtumia. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Tũgĩtigana na icio ciĩgiĩ ũteti, reke rĩu tũmũrĩke ciĩgiĩ gĩthomo na arutwo thĩ matanyĩtwo gũcoka thukuru kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ thutha wa rũtha rwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe gũinĩkĩrĩra. Ĩno nĩ tamu ya kerĩ ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũgatirihwo mweri-inĩ wa Dithemba mwaka ũyũ, na Ministry ya Gĩthomo nĩrĩkĩtie kwanĩrĩra nĩ gũkorwo ĩrekereirie kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi birioni 17.5 kũrĩ mathukuru nĩ gũteithĩrĩria mĩhang'o gũtwarithio na mbere. Wangũi wa Mũirũrĩ na riboti ĩno makĩria ĩgiĩ gĩthomo. Mũgarũ na hau kabere rĩrĩa arutwo marathiaga rũtha rwa ihinda rĩa hakuhĩ mweri ũmwe mahinga thukuru, ihinda-inĩ rĩrĩ matirĩ na ihinda. Na mũthenya wa rũciũ nĩguo arutwo mabatiĩ kwambĩrĩria gũcoka mathukuru mathome tamu ya kerĩ thutha wao gũkorwo marĩ mĩciĩ rũtha rwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe. Ihinda-inĩ rĩrĩ ikunderu rĩa rũtha rwa arutwo rĩcũngĩrĩirie mũrigo mũnene kũrĩ aciari arĩa marabatara gũkorwo meharĩrĩirie kĩmũhuko ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe, ũndũ ũrĩa matigĩte magĩcaya na njĩra nene. Ndĩrenda gũkorwo cukuru marĩ othe, niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ingĩka tiga o kũhũra kagũtũ tũteithanie na ciana icio. Kũmagwa mũthenya 300
na mbeca iria ndĩandĩkana ngiri 25 cukuru. Muthiaini wa kiumia githiru, Minister wa Githomo Professor George Magoha nĩaugire atĩ thirikari nĩĩreketie kũrekereria ciringi birioni 17.5 cia kũrũgamĩrĩra gĩthomo gĩa thukuru cia mũthingi na secondary thukuru-inĩ cia thirikari, na ũguo gũtirĩ mũrutwo ũbatiĩ kũingatwo akorwo ndarĩ mbeca. Harĩ mbeca iria thirikari yerekereirie mwaka ũyũ, tamu ya mbere thirikari yarekereirie ciringi birioni 17.4, tamu ĩno ya kerĩ thirikari nĩĩrekereirie ciringi birioni 17.5, na harĩ ici birioni 15.75 irĩ cia secondary na birioni 2.2 irĩ cia primary. Tamu ĩno ya kerĩ ĩkĩambĩrĩria rũciũ tarĩki 11 mweri ũyũ mwaka ũyũ, mathome ciumia 11 na mahinge tarĩki 23 mweri wa Dithemba mwaka ũyũ. Macoke mathiĩ rũtha tarĩki 24 mweri wa Dithemba mwaka ũyũ nginyagia tarĩki 2 mweri wa Januari mwaka wa 2022. Nayo tamu ya gatatũ yambĩrĩria kuma tarĩki 3 mweri wa Januari mwaka wa 2022, mathome ciumia 9 na mahinge tarĩki 4 mweri wa 3 mwaka wa 2022. Na kuma hau kĩgeranio gĩa KCPE kĩambĩrĩrie na thutha ũcio gĩa KCSE gĩa kũhinga mwaka wa kĩmathomo wa 2021, kũrĩa kalenda ya mathomo ĩtanyĩtwo gũgacokereria ta hau kabere mwaka wa 2023 kĩambĩrĩria. Ngĩribotera Kameme TV ni njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Thaa ithatũ hĩtũkĩtie ndagĩka 30 twambe tũhũmũke oro rĩngĩ nĩ tũracokereria. Komesha corona na Peters. Peters Kenya Driving School nĩ twĩkĩrĩire na gũthingata mawatho ma Ministry ya ũgima mwega wa mwĩrĩ kwĩgita na corona. Ngari ciothe nĩ irekwo fumigation. Gwĩthema na mũhatĩkano, twĩna special offer ya online driving lessons cia theory ũgathomithio o harĩa ũrĩ, na cio practicals ũgekithio ũrĩ wika na ngari citũ cia kifahari. Wĩyandĩkithie wamũkĩre Bobea Shamiri special offer ya 25%. Bobea Shamiri, Bobea Shamiri, Bobea na Peters. Thimũ nĩ 0706212103. Peters Kenya, shule ya Wakenya. Waidu, gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ ũtanengerete ngiri ciakwa 20 iria oiria. Ngiri icio 20 nĩ ciakwa cia kũgũra mũgũnda. Nĩmo ũngĩona mũgũnda kwa ngiri 20. No wone. Ndũngĩona. Wewe wakũrire ta tĩri ndũrĩ kĩndũ ũmenyaga, ndaiga no wone. Ndũngĩona. No kuona mũgũnda. Arĩ tũthiĩ tondũ no wone. Ndũngĩona. Thutha wa kwendia ma 2 phase 1, 2 igeka rĩu gũkũ tũrĩ nĩ ma 2 phase 3. Buroti ici nĩ cia 50 by 100 na iturumĩte main road ĩno ndĩ. Naguo thogora rĩ. Tutinagĩtie nginyagia 135,000 only. Booking nĩ 20,000 only. Tucerera Royal Town Greek Towers first floor, kana utuhorere thimu namba nio 0748 705 405. Top Care ni mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Shinda kama shujaa mwezi huu. Jishindie hadi shilingi milioni 100 ndani ya Lotto Mega Jackpot, draw kubwa zaidi nchini Kenya. Si hayo tu, kuna shilingi milioni 1.5 ndani ya Mashujaa Jackpot Jumamosi hii. Ama ujishindie a brand new van. Kuwa shujaa na Lotto, linganisha nambari zako 6 za bahati, ujishindie zaidi ya mara 1,100 ya pesa zako. Changamka, cheza Lotto. Tuma kati ya shilingi 50 na shilingi 1,000 kwa paybill number 77700, account name KTV. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. The meter starts again at 0. Fires across goal, Raheem Sterling's there to beat it.
Nitwagicokereria oro ringi mundu gwitwo murugi wa ngucu ndagikuona kuma kaunti-ini ya Kiambu. Reke twambe tumurike riboti igie githomo na ugithii na mbere gutwarithia kuhitukira nenda citu cia kiriu. Mwena wa Facebook ni Kameme TV Kenya, mwena wa Twitter ni @Kameme TV Kenya, kana ndumiriri nguhi 21182. Aciari kuma icagi itiganite guku Nairobi ni moritio gutigira arutwo ni macokereria thukuru muthenya wa ruciu niguo mambiririe tamu yao ya keri. Ritana riri rikitio kuona aciari ingi ni makoretwo magiteta na makaga gucokia ciana thukuru ni undu wa wagi wa bithi kuria andu wendi mwega moritio guteithiriria aciari aria matehotete. Wanjiru wa Foro na riboti ino makiria. Orere arutwo matanyitwo gucokereria mathukuru-ini muthenya wa ruciu. Aciari ni moritio gutigirira ciana ciao ni ciacokereria. Kuringana na gikundi kia andu wendi mwega kuma Mathare kaunti-ini ya Nairobi kiria gitambulikanite ta Canada Mathare Education Trust kiugite kurumirira wagi wa besha, aciari ingi kuma icagi-ini ni makoretwo makiaga gucokia ciana thukuru-ini kuria gikundi giki ikoretwo gigiteithiriria ciana ta icio. Mwana uria emucie uria arahota guteithio ni sponsorship ta organization ino itu kana ona guthomithio ni muciari wake orere githomo na hinya na bata muno to githomo nikio kingiota kumuteithia korwo na maica mega haria gabere. Ndakena no ndo ndirithiti gukorwo cukuru muthi ndararekia wega no ndo gutie mathina ma mbeca marariha fee yothe na makanina mathina mothe ma mbeca. Ukinyaniria na riu ciana makiria ma 200 ni igunikite na uteithio wa mathomo guku arutwo 30 mari thukuru-ini cia university makiuga ni makoretwo mamukirite aciari ingi aria marekia ritana aria uteithio riu makiuria andu wendi mwega guteithiriria arutwo ta aya. No nyende kuhoya onjoria aria me guku bururi-ini witu wa Kenya mote guka tunyitanire nigetha tuhote guthomithia ciana citu nogo niguo tungihota kunina thina wici na maundu maria mangi maingi. Imetusaidia sana maana mimi ilichukua mtoto wangu 2020 for now ako form 2 na nashukuru Mungu maana wametoa wazazi kwa shimo yenye hatungetoka. Uteithio wa mathomo kuri ciana cia icagi-ini ikundi giki kiugite ni njira imwe ya kuhukia ciiko cia wikinaĩ iria ikoragwo igitabanio icagi-ini ici. Ngiribotera Kameme TV returako ni Wanjiru wa Foro. Na warutwo 3,000 aria mari mutaratara-ini wa kurihirwo thukuru ni thirikari ya kaunti ya Murang'a runi mamukirite besha ciao riri mehariria ma gucoka thukuru mathiete na mbere kunyita thinga. Gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria ugite gutire mwana wa Murang'a uhitukite kigeranio ufatie kwa guthie thukuru ni undu wa kwaga besha. Wa Iria ugite ciana iciriu igacoka thukuru kuma muthe wa ruciu na kuhoya aciari matigirire ciana ciao ni ciathie na mbere na mathomo. Nitoi ciana irahingire kiumia kimwe tu na nitoi aciari matinona kahinda ga gwetha mbeca nigetha mahote gucokia ciana cukuru. Nijue ni kiriro kingi muno bururi mugima tondu mwaka uyu wina tamu 4 aciari marariha maita mana na nitoi tikwenda gwa thirikari ni undu wa corona. Aciari matiri na kanyamu karia kanini menako magiageire corona ikigiria tondu biacara cia hingirwe karia kanini menako marihite tamu 4 riu mwaka uyu. Programu ino tukoragwo na ciana 3,000 iria tuthomithagia kuma form 1 nginya form 4. Ciana ici tuticihaga 2,000 tuthomithagia githomo giaku giothe tondu hatire bata wa kuhe mwana 2,000 athie alliance acoke ingatu acoke acenjie cukuru giti kiu kio ni gitoka. Ithuĩ twakuoya ciana icio 3,000 kuma form 1 nginya form 4 mathie coka tumanengere thirikari university maheo maruni mwana witu agatuika ndagitari agatuika wakiri agatuika engineer. Ungia guthomithio ria munini ona githomo ni giikare na kindu kira kingirehe usawa muno bururi-ini ni githomo ati mwana wa muthini ena rutha rwa guthoma alliance ta mwana wa gitonga ona no athie maguru alliance kuma Murang'a akro hi no nginya no akinya kunda kaingatwo. Uheani wa marua ma kuruta wira wa kwendia njohi kaunti-ini ya Naikuru ni umenereirio na njira nene ni atongoria makanitha mwena ucio guku makiuga hatirari bata undu ucio korwo gitwarithio na mbere muingi utakuruhanitio. Uheani wa marua macio uhanikite uriri
Andũ 10 meriga gũkua itũra-inĩ rĩa Hodi thutha wa kũhĩnda njohi cia ibango rĩu atongoria ma kanitha makĩenda ũndũ ũcio ũmũrĩkwo kerĩ na warĩa maraiga irabu makorwo magĩthũrimwo mbere ya mahetwo marũa. Nikamwambia mama yangu na yeye. Aya, tuko sawa? Population ĩrĩa nene mũno ĩnyuaga njohi gũkũ nĩ youth, na mũthenya matikoragwo gũkua, makoragwo kwa moka hwaĩ-inĩ moka gĩkatĩa kunyua. Tondũ andũ akĩrĩ kĩngĩ gĩtũmaga manyue nĩ akinya mũciĩ nĩ mũnogu, ndaranyitwo kĩrĩa nĩ wĩra ũcio ndakĩruta mũnogu. Okorwo nĩ mũtumia akinya mũciĩ ka nyina, ona ciana nyingĩ gũkũ iria inyuaga njohi nĩ ciana cia andũ arĩa mena mbeca. No kĩrĩa maraga nĩkĩ? Nĩ thayũ. Koguo rĩ njirani ũcio mwĩna kĩongerera nĩ aranyua njohi, mũrie nĩkĩ andũ makĩte. Okorwo nĩ Indonesia na handũ ngĩmũhe wĩra ũkamo, na ikio ciana nyingĩ citũ iranyua njohi. Pombe tunakunywaga juu ya stress, kazi yenye naenda kufanya lazima nikunywe. Sasa tungetaka tu hata kama pombe itaisha tupeo kazi. Na pombe huku ni mingi kabisa, pombe baka ya 50. Unaona kuliko ununue baka mboga, unanunua unga, una pesa ya mboga, nyumba hujalipa, unaona heri ukunywe stress ziishe. Sasa tukipata kazi sisi tu settled. Na tutakaa kama wamama. Tupeo kazi tushughulikiwe tu. Nataka kuuliza tu hata Governor Lee Kinyanjui ajue ya kwamba kazi anayotufanyia hapa si kazi nzuri. Juzi alituahidi wakati wa mazishi ya kwamba hakuna license itapatiwa mpaka kuenda public participation. Hata hizo licenses zimejaa hapa. Hatujui zitoka wapi, ama ni hajui kutoa amri vizuri, ama ni alifanya tu ile public PR ili watu wasikie kama amesema vizuri. Lakini nataka kuuliza afanye vizuri, afanye vile alisema, na ili tuone kama pombe hii imepungua hapa area hii yetu na vijana wetu wanaanza kufanya kazi, kupata kazi zingine. Reke tukĩingĩra iharo-inĩ citũ na kuo tũgĩkĩmenye maũndũ ũrĩa magĩtinda. Mũhotani wa ihenya rĩa Istanbul Marathon mwaka wa 2020 Diana Chemutai nĩ ahota njorua ya maita merĩ ma ihenya rĩa thĩ Edna Kiplagat na kuoya ũhotani wa ihenya rĩa Boston ikereka igana rĩmwe rĩa 25 rĩrĩa rĩhanĩkĩire bũrũri-inĩ wa Amerika mathainĩ ma Afrika ya irathĩro. Na Kipyegoi andĩkithirie ũhotani ũyũ na ndagĩka kana na mathaa merĩ ndagĩka 24 na sekondi 50. Edna arĩkirie arĩ wa kerĩ na ihinda rĩa mathaa merĩ sekondi 25 na Kemiri Ngugi na Monica Ngigi marĩkia marĩ a gatatũ. Reke tũgĩkĩmũrĩke riboti ĩngĩ oro wĩgiĩ iharo na ona thengia wa kũhotwo thĩinĩ wa mbĩtĩka cia mbere igĩrĩ arĩ ta kocha wa timu ya Harambee Stars Engin Firat arauga arĩ na ũhoti wa gũtongoria timu ĩno na gũtigĩrĩra nĩ makorwo makĩiyũkia ũhotani. Reke rĩu tũkorwo tũkĩamũrĩka mĩario ĩno ya kocha ũyũ. It's about, we was hoping that we can do it against Mali. But the reality shows no. So this is the reality. So my project now would be, look, now we have 2 games anyway, Uganda and Rwanda, we have to give our best to show that we are able to change something. But if here is no project, if everything is living daily, it doesn't make sense that I'm here. Then you can stay there. Where's the difference? Coach, you take the blame for Kenya for you to go to World Cup. Whenever you go to World Cup. I'm really wondering, Sammy. Sammy, I'm wondering. You have 2 questions. You have 2 questions. Both of them are blaming. Listen, I blame you. It's your problem. In other words, you take the responsibility. Yes, of course I take it. I'm not a coward. I'm not a coward, don't worry. Coach. I go out, I point to points here. I had another dream. I wanted to go. It was my dream to go. It doesn't happen. I got back to the reality. But if you want to blame me every day, I have no problem. Continue. Dream. I don't know, maybe you come from Brazil. I don't know. I'm here.
Tugetigana na icio ciĩgie mathako murereri wa Kameme TV tumureke imwe cia ndumiriri ciaku nigetha tugikire gaturumo mutamburuko witu wa mohoro mundu witwo Jeremiah Kabai kuma Naivasha aikiuga thirikari ni yokire na ikire andu a Laikipia uria igikiwe ndeto igie hukuo gitiri aikiwa twikire hamwe kuma mwena wa Naivasha. Kevin Wajoki ndumiriri yaku no iyo ya kuma Naivasha borodu tanajage kuma thedegwa county ya Kiambu ni ndagikuona na kimundu gwitwo Godfrey Waithiru aikiwa Nungari na waga kigeitheka waga kinejweni ya kigeitheka aikiuga turamwamukira wega kuma guko mwena wa Naikuru pipeline na nie ngugikiuga ororingi Kameme tugikire hamwe. Charles Fudi wa thimu aikiuga ni pole kuri andu acio atatu kuri family cia andu acio atatu magikwirire county ya Laikipia na kimundu gwitwo Peace to Joy aikiuga twikire hamwe mitambo-ini kuma New City. Haya mundu gwitwo Kabere wa Gateiguru aikiuga twi hamwe muno kuma mwena wa Kandara. Nake mundu gwitwo Ruth Muhuri ni ngatho ni undu wa ndumiriri yaku Mary Kibuthu ndunagitwira kuria ugikire. Nake mundu gwitwo Anna Mwaura aikiuga twikire hamwe mitambo-ini. Jos Ngash Wanganga kuma engineer kuni mwena wa Kinangofu. Nake mundu gwitwo Gerard wa Home wa Naivasha aikiuga tugikire hamwe mitambo-ini. Euphrem wa Mai aikiwa twikire hamwe na ni uhoro wa kihania andu acio kuma county ya Laikipia. Reke twikire gaturumo mutamburuko witu wa mohoro na tumucokerie ngatho muno makiria na mundu ugugitwo Gakuru organizing secretary wa New Democrats ni pole muno ni undu witwo ni mami wanyu ugwitwo Jean Agnes Muthoni na hidaniri tutwagithi na mbere wikimuhoera. Reke twikire gaturumo mutamburuko witu wa mohoro utukuyu wa umuthi ningagitwo Nungari wa Kamau tumana wa Gaki wa Muthoni tukumendithirie utukumwega nginyagia muthenya wa rucio raria ithayo.